Barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha niho ũgũkora thoko ĩno ya Kĩnũngi ĩrĩa ĩ itũra-inĩ rĩa Kĩnũngi. Thoko-inĩ ĩno nĩkuo ahũri biacara matiganĩte matwarithagia na mbere mĩhang'o ya thũgũrĩ ya mĩthemba ya nyeni ta thũkũma na thibinaji hamwe na itũngũrũ. No rĩrĩa kwaura matikoragwo na ha kwĩyũa mbura tondũ thoko-inĩ ĩno hatirĩ handũ ha kwĩyũa. Mathĩna mangĩ nĩ ta wagi wa cioro na maĩ ma gwĩthamba moko oro ũndũ ũmwe na gũthambia indo iria mendagia. Ndoni ĩno ito ya Kĩnũngi twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩũrona rĩu ũrĩa turĩirwo nginya ndĩkũnjĩte na Kĩnyore ũhehete kũheha. Tũrabatara twĩkĩrwo cĩndi kũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo barabara tũmaĩ kĩoro rĩu ta rĩu ingĩnyitĩrwo nĩ bata gũkũ rĩ to ngĩguthũkire na mahuti. Harĩa tũita nyeni thĩ ĩkagĩa ndoro. Yagĩa ndoro rĩ ndoro ndũramenya kana nĩ sewage kana nĩ kĩ. Ũguo nĩ ũhũthũ gũkorwo nĩ tũtwaragĩra andũ a Nairobi kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Mwonjoria ũyũ araharĩria nyeni ciake nĩguo rori yoka no kũbokera, ona kũrĩ ũguo nĩ aramenya no egũkorwo na moritũ ma kumĩria nyeni ici ciake tondũ barabara cia thoko ĩno itigerekaga makĩria rĩrĩa kwaura. Ngari tũka kwĩrwo tũkwenda ngari tiumie mĩrigo bara tondũ ngari ndĩngĩhota gũtonya gũkũ. Ĩrokera kwamba ĩracimwo nginya na macembe gũkũ thĩ nĩgetha ngari ĩhote kuma. Ngari citingĩtĩkĩra gũka cingĩre rĩu tũrĩmbindwo tũrute mũrigo gũkũ tũtware nginya barabara. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno kũgera manager mũnene wayo James Kago nĩ ũretetera ũgĩtarĩria marĩa magirĩtie thoko ĩyo gũkorwo ĩrĩ ya gĩkĩro gĩa kĩrĩu. Thoko ĩno nĩ ĩkoragwo na macira igoti na ĩna macira igoti-inĩ rĩ in fact county ndĩngĩrehe mbia ciao yambĩrĩrie gũita haha. Ũguo tũroria marĩkie macira mao igoti-inĩ county ĩke. Rĩu ahũri biacara aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ ũtongoria wa kaunti ĩyo kũmahe motungata makinyanĩru nĩ gũkorwo nĩ marĩhaga igoti. Okorwo nĩ cioro okorwo nĩ barabara ũrĩa ngari iroka kũgĩra mĩrigo igatonya na itigakwame. Atumia arĩa maroha maikare wega na ithuĩ tũragũra mĩrigo na arĩa tũrenderia mahote kumĩria mĩrigo yao bara tondũ tũmendagĩria ningĩ magacoka makoya ngari ningĩ magaciruta bara. MCA witũ mwarimũ na nĩwe majority leader wa Nakuru County atũthondekere thoko ya Kĩnũngi na nĩ gwake mũciĩ by the way. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa mahĩtũkagĩrwo nĩ arĩa mahũraga biacara ciao thĩinĩ wa thoko ĩno na rĩu marathingata thirikari ya kaunti ya Naikuru kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa gũtigĩrĩra nĩ yanina mathĩna maya kaimana nĩgetha mahote gũtwarithia biacara ciao na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnũngi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang.